Cire. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ, mũmbunge wa Afrika ya irathĩro na ũrĩa rĩu nĩwe ũnyitĩrĩire ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, Kanini Kega nĩathathaũrĩte thigithigi iria ironeka kĩama-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrĩ na ambunge a gũthurwo 28. Kwĩna kĩama kĩmwe gitũ gĩtagwo Jubilee. O kĩrĩa tũrenda nĩ atĩrĩrĩ, tũrenda gũkorwo kũrĩ na waragania, tũrenda tũkorwo twĩna openness, atĩ ũmũthĩ ũyũ ngĩũria kĩũria kĩa Jubilee rĩ, ingĩũria kĩũria kĩa nginya mbeca cia Jubilee rĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩcokerio. Tũrenda mũndũ akarũgamaga, akaria na akoyaga makinya marĩa aroya, atakũrora mwena na mwena kana atakũria mũndũ ũngĩ. Hihi ona utaroneka atakũria kĩruru na gũkũ thutha atĩ ũkwenda tũkorwo tũgĩka atĩa. Kamau ũguo nĩguo tũgwĩka. Kanini arauga gũtirĩ mũndũ hamũrithĩtio kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na kĩrĩa Jeremia Kioni na David Mũrathe mekĩtwo nĩ kwamba kwĩrwo meherere ũtongoria-inĩ wa kĩama tondũ matikoretwo magĩtongoria kũringana na watho na mĩtaratara ya ciama. Gũtirĩ mũndũ ũingatĩtwo akerwo thiĩ biũ. Kĩrĩa mekĩte nĩ kweherio, neki nĩ kũrikomendirie atĩrĩrĩ, Ng'ania Secretary General nĩ ahĩtĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ maya na maya, na ndeto icio nditũtigwo gũciarĩrĩria mũno atĩ nĩ maũndũ marĩa mekĩte na tondũ nĩ mandĩkĩirwo marũa. O ta ũrĩa maũndũ matwaragwo igoti-inĩ, tũtingĩenda kwarĩrĩria maũndũ matwarĩtwo igoti-inĩ, no nĩ mandĩkĩirwo marũa. Kioni, Mheshimiwa Kioni nĩ mwandĩkĩre marũa, akerwo atĩrĩrĩ, tarĩki ina nĩ ũgoka mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondeketwo kĩwatho, ũke ũthomerwo thitango ciaku nawe ũĩke atĩa ũcokie. Mheshimiwa David Mũrathe mũrata wakwa nake no mwandĩkĩre marũa atĩ tarĩki ina ũgoka mbere ya kamĩtĩ, thitango ici ciaku nĩ ici, ũke wĩke atĩa wĩtetere, na mũndũ mũrata ũngĩ ũgwĩtwo gĩcoi. Nĩ mandĩkĩirwo maũndũ macio. Kũngĩgathiĩ kamĩtĩ ĩyo ĩhĩtũkie atĩ matirĩ na mahĩtia no gũcoka magacoka wĩra-inĩ. Kũngĩthiĩ kamĩtĩ ĩyo ĩhĩtũkie mena mahĩtia riboti ĩyo nayo ĩkarehwo kĩndũ gĩtagwo National Delegate Conference. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Kamĩtĩ ĩno ĩkoragwo ona ĩrĩho, ĩkoragwo ĩrĩ ya internal dispute resolution mechanism. Ti nyamũ ya kuma na nja, no nyamũ ĩthondeketwo nĩ kĩama. Gĩtũmi kĩnene kĩa memba 16 a kĩama kĩu kwĩyeherania na kuoneka makĩgiritania na thirikari. Kanini aroiga makoretwo makinyũrũrio nĩ ambunge arĩa angĩ, nayo ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩmanyarira gũkĩringithanio na ciama ingĩ iria irĩ ũiguano na Azimio. Itĩ iria irĩ citũ cia commission itĩ iria irĩ citũ kana kĩndũ kĩrĩa kĩbataire gũkorwo kĩuka kĩrĩ gitũ o ũrĩa mbeca iratũmwo irĩ cia kĩama kĩa Jubilee tũnengerwo indo citũ, nĩgetha tũtige gũkorwo ithuĩ tũgĩtiritwo, tondũ andũ aya metagwo ODM tũkĩaria ũhoro wa ma nĩ matũmiciritĩte mũno kuma rĩrĩa twaingĩrire ndũgũ-inĩ ĩno yao, nĩ matũmiciritĩte mũno, matitũnengagĩra kĩrĩa kĩrĩ gitũ, ona hingo ciothe maikaraga magĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mũtiatũheire kura, no ũngĩka mathabu maitũ ithuĩ nĩ twarĩ na kura nyingĩ mũno gũkĩra Wiper, ithuĩ twĩna ambunge aingĩ gũkĩra Wiper, ithuĩ tũrauga tũneo gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gitũ, ithuĩ gũtirĩ mbeca tũrabatara, ithuĩ nĩ twĩiganĩtie, kĩama kĩo kĩenyewe kĩna mbeca ciakĩo cia kũigana. Wabici ya wandĩkithia wa ciama bũrũri-inĩ nĩ amũkĩrĩte na kũiyũkia mogarũrũku marĩa makinyĩtio mbere yayo nĩ kanjũ ya kĩama kĩa Jubilee. Kanini oigĩte kuoneka kwao na thirikari ti kuga nĩ kũgũrwo magũrĩtwo. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũgũrĩtwo, ithuĩ tũreka ũũ nĩgetha history ĩkĩandĩkwo nĩ tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ kĩama kĩa mbere gũgatuĩka atĩ nĩ gĩkarũgama beyond mũndũ ũrĩa wakĩambĩrĩirie. Kanini rĩu arũgamĩrĩire kĩama kĩa Jubilee arĩ mwandĩki mũnene, Rachel Nyamai arĩ mũigi kĩgĩna na Aiden Kinan ta mũnini wa chairman. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.